Ĩka nĩ ũrarikana wĩ mũnini. And though we should visit those historical injustices, nĩ weragwo ũnine mũkurugucu ũgũrĩrwo mũthugwiti na ndwĩyũria in the first place, why are we even eating this? Tondũ ũkĩrĩtwo nine gĩtheri ũgũrĩrwo mũthugwiti, gĩtiguo ngĩneirwo mbere. No, you are being bribed. And we would buy that narrative. Kũu nĩ kũhenererio. Ũkĩrwo iciko ingĩ ici. Nĩwona wanina mũkang'ũ ũyũ, rĩ ũkũgũrĩrwo mũthiguiti. He hĩndĩ mũthugwiti rũgongo rĩ was like a pipe dream. He matukũ you not even imagine atĩ ũkĩrĩa mũthiguiti. Ona ithuĩ tũrairwo haha Nairobi rĩ, he advertisement yarang'anaga TV ya House of Manji, and House of Manji, they still do biscuits. Athondekia mĩthiguiti. Na nĩ kuma mĩaka, I think they are over a century. Yes, mĩthugwiti rũgongo. Ĩni ona nduka cia rũgongo itiacitokaga mĩthugwiti. Ti ciothe. Nduka iria ciacitokaga mĩthiguiti rĩ, nĩ matuka marĩa meiguĩte manene ma njenũrũ. Kũndũ gwĩ thitima na flowing water. Nacio no makorwo nginya na stoko ya soda. Nduka cia rũgongo rĩ, kĩndũ kĩrĩa macokaga kĩngĩtwo ĩ mũthemba wa kandi nĩ koo na rũthwiti rwĩho maheanagĩra mũtutu na kĩmenyano rĩ, rwetagwo patiko. It's still there. Patiko ũngĩakorire rĩu kĩbaba gĩkĩrĩkĩrĩra rĩ, mũtutu ũcio wĩ hau, okorwo mũndũ ũcio nĩ maiguanĩte na bamĩrĩ yanyu rĩ, Kana nĩ wa mbarĩ cianyu. Nĩ watahagĩrio ta ngurũkũci. Ũkauga, "Ah." No ũcio waconagĩra hau tondũ ũcio no ũtunywo. Ona ndũngĩhũra kona ũthiĩ na thutha wa nduka. No, the highway robbers know it is free. Rĩu mũthiguiti. Ai, mũthugwiti kwarathaka. You see, tene gũtiarĩ brand ingĩ cia mĩthugwiti tiga House of Manji na ĩngĩ yetagwo anga Mĩbisco. Atĩ Mĩbisco? Ĩĩ. Which one was that? He ĩho yetagwo Mĩbisco. House of Manji mĩthugwiti yao no mũthĩ rĩ ĩrĩ raithi. But you know they also make quality. Yeah, the Manji digestive. Iria ciĩtwo cookies. Icio nĩcio mathondekaga. He ĩho haha mĩthugwiti yoka gũkinya rũgongo rĩ, yanjirie ngari-inĩ, and some of us almost got killed or massacred. Tondũ mũndũ ũyũ wa kwendia okaga agakũne hakiri ciaku igakwĩra, the god from your mountains have visited, have brought you good tidings. Ũgatumũra mĩthiguiti. Na ũgakaria mũgimi mwendia akũria, "Wapi mam?" Mwendia ure nĩũkwaga korwo nĩ ũkũrĩhĩra mwana mĩthiguiti yaũ. Aneo nũ? Aneo nũ? Ĩĩ, oya atumũra. And you see, tene anga andũ matiarĩ ihoto. Mũndũ nĩ ahotagĩrĩrio arĩhe korwo nĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ ũngĩmũrĩha. Nĩ niĩ ndũmanire. Nũ akwĩrwo mũne? Thiĩ ũrĩhie mwana. Ĩni kana nĩ kũmũhe wakĩmũhe? Ndĩrakwĩra mĩthiguiti ĩyo nĩ warĩaga kana ũkarihĩrwo hau matatũ-inĩ, and society would approve the beating. Yes, they would even ask to be enjoined. Amicus. Yes, makũrihe onao. Ũkoya mĩthiguiti ũgatumũra. Ũmenye hĩndĩ ĩyo nyũkwa kana thoguo auma ona fare tu. Rĩu nĩ anjie gũtambĩrĩra mbeca cia mabata mangĩ ma bataraica. Kana mwana ũrarĩ arokio thibitarĩ. Yes, na hĩndĩ ĩyo kwanja woya mĩthuguti ĩrĩa yakorwo ĩminjĩirio cukari igũrũ na nĩ wagaga tondũ mwakinya gĩcagi, mĩthuguti ĩyo yakonfisikĩtwo. You would face the torture of your siblings makaneo mũndũ ĩtatũ. We wĩ audience, wĩrorere makĩmĩkaria. Na nĩ wambire warĩha thogora wa kũrihĩrwo mĩthiguiti ĩyo. No kũrĩta gaka. Kamwe. Yes, mĩthuguiti kĩ ũrauga mĩthuguiti we kwanja rĩu rũgongo hetwo mĩthuguiti twokire ĩ. Twahana kagũrũ ga itinga. Rĩu wonaga mana maitonga mauma kanitha Sunday, agũrĩirwo tũu rwĩtwara no tũnini, agatwĩkĩra ta mbete. Ũguo, Nĩ ũrĩa akĩhũnĩte. Ũguo. Agekĩra ta mbete. Thitabu ĩno. Kana gatungu kena tũkobo twa red kana twa bururu. Rĩu karũma kĩara-inĩ ũguo ha ha. Ũkarigwo ĩ, Aya nĩ karũria atĩa? Rĩmwe nĩ waihũragia ũgatigia hani ũgĩtũka na ndwara icio ciake ũkĩmũtunya. Ĩndĩ kĩ ũrauga we biscuit? Mĩthuguiti ona yanainĩrwo. Wega biũ, yes. Ona kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩaragwo kĩracema mũthuguiti. Ci rĩu rũgongo rĩ, tũtiacemanĩtie rĩu na kĩndũ ta kĩu kĩna cama ũguo. Yes. Ndĩrakuona secondary rĩ, you see, mĩthuguiti nĩ yacokire ĩgĩũka, ĩkĩdevolve, ĩkĩrehwo affordable. Carton ĩyo yetagwo Britannia. Britannia, they still do biscuits. No carton ĩyo nĩ yateithirie andũ aingĩ mũno gĩcagi gũcama mũthugui, tondũ kwarĩ wa ciringi ĩno ĩmwe. Yes. Waneo ng'ori rĩ, and there was no issue about you see, mũkuoei aharũkagia guoko kĩ mũnyore. Mũnyore. Agũtarĩra. Agakũrũmĩra ĩtano. Akũne ka na mĩthuguiti ĩyo nĩ yarĩ capping. He ũndũ ũngĩathiĩ wetie mĩthuguiti ĩite ũmenyeke outright mbeca icio ibũragwo. Ta ũrĩa CBK ĩngĩflag account fulani for suspected money laundering. Yes, wĩrwo ũihũrie form ya kũ declare. Ii, Britannia icio rĩ, ona kwĩ ahiki mahikire nĩ ũndũ wacio, atĩ he mũceri ũkũgũragĩra Britannia 10 o sandi. Yes, ũgaikĩrio kanyore. Ũgathiĩ ũgĩkaragia kru. Na Britannia cia tene rĩ, ciarĩ ndungu. Ĩĩ, wa quite quite no kira hagĩũka brand ĩngĩ nayo yatunguha rĩ, thĩinĩ yarĩ na mahoro. And not very sweet. It was not actually, it was very salty. Cumbĩ nĩguo maingĩhagia gũkĩra cukari. Yes, wĩrwo Britannia we nĩ wa nĩ wa bucabucagia kanua ũkaigua. Yes. Yes. Kwenje rĩu ũngĩathiĩ kũndũ kũrĩa ti bamĩrĩ ĩyo nĩ magũragĩrwo mĩthiguiti ũkĩte gũcera kwa gwatatagwo Nairobi, atĩ moyaga mũthiguiti magatobokia cai-inĩ. Akaũrĩa na nĩ ũgũtobokia cai-inĩ, there was an interval. Waikara mũno nĩ wagwake. Ĩrĩa ũkũgwa cai-inĩ. Yes. Ũrĩa ũnyua ũrĩa ũnyua wĩ liquid. Akwĩra warigagwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ thĩ cikoragwo ciĩ cigana? Ti mũthiguiti kwanja mena bite ya digestive. Yes, maji digestive. Atĩ ĩraigĩrĩrwo metha-inĩ na nĩ mararingĩrĩrio. We tiga nĩ thoni na standing orders iria ũrahetwo rũgongo, the code of conduct ya ũrĩa ũkũ-behave wakinya kũ. Ĩĩ, wakinya kũrĩa. Yes. Nĩ waheagwo a very definitive code. Yes. Ũkerwo ti ũrĩe ta wĩna nda na kĩondo. No na ũrĩa ũrĩa gũkũ na mũhaha. Mĩtugo ĩyo tige kũ. Ĩĩ, o gũkũ. Ũtige gũkũ. Kũu nĩ kwĩkagĩrĩrwo irio, ti wĩkĩre ta ũrakua. Kana ta ũraroka gũthama. Kana ta ũregaya. Tondũ matukũ maitũ rĩ, ũngĩakorire handũ irio mũndũ areĩkĩrĩra rĩ, you would overdo. Nĩ wabarũndaga thani. Cio gũkora atĩ mĩthiguiti ĩraitĩrĩrwo tray. You would even think ĩyo nĩyo Sayuni, nĩkuo gwitũ kwega, nĩkuo werũ wa mũkaga. Mĩthiguiti yanjĩrĩria gũka rũgongo en masse rĩ, I think the late minister JJ Kamotho nĩ acanũkire kana strategist ciake igĩcanũka. Angĩatuire gũka thukuru rĩ, kwanja primary schools, ndaraga mĩthiguiti. Ĩ wega proper. Rĩu ona angĩacereirwo akinye na nduma, Mũkũina. gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka. Mũkũina tarĩ rũcinĩ rĩu rũhoro. Ii, mũrakĩmenya waziri no arĩũka na ngudi ngudi. Na mũrĩkamatithio mũndũ wĩna. Never mind, mwarimũ nake no akua mbagiti inya. Na ũngĩaiguire waziri nĩ aroka ona wĩ mũrwaru, kaba ũtĩre thibitarĩ ũgathi mũthenya ũngĩ. No, you would consult your immune system ciambe irũe na kĩ. Ciambe irũe na mũrimũ mũthenya ũcio. Ona kwĩ mũndũ akaga gĩtirimia na Tondũ ũmenye waga gũka thukuru, wena mĩthiguiti nĩ na, muoranwo. Na mũcoda. Ai, nĩkĩ ũrauga we biscuit? Tiga rĩu atĩ biscuits atĩ they are all over the Oreos, the what have you. Ũyũ ũngĩ wĩtagwo atĩ ũyũ ũngĩ ũrarĩ na kabara kidogo mtandao-inĩ, Nuvita. Yes. Britannia. What are you saying? Nĩ niĩ nĩ ndakua Britannia tũgĩthiĩ secondary. Ngĩendia rũbia. I was a merchant. Per piece. Yes. Yaritĩraga at one, no tondũ yakwa yarĩ convenience store. Weka ithabu rĩa cost ciaku rĩ. Yes, na nĩ ngũrĩra oho. Ũkendia rũbia. Ũgakua katoni ici igĩrĩ. O breki. Mũndũ ake tũtano. Ũguo ũguo. Ĩkaigĩrĩra 10. Yes. And those biscuits would also get me the village girls. Ombanaga na mĩthiguiti. Ona kwĩ mũthuri wĩ hau yaikarĩtwo nake ĩrĩa tũrarĩ reunion, no arandirikania gakũnia gake ka farm produce karĩa ndamũcenjirie na mĩthiguiti 10. Wakehana o mburoka ici itũire ihinyĩrĩirie arĩmi. Arĩmi. Abuete. Na waru. Ah, mũthiguiti was a powerful thing. Ona tata wanyu ũrĩa okaga na mĩthiguiti was a highly valued visiting delegate. No angĩacerire ona ũkorwo nĩ ũgũtũmĩtwo mũgũnda wa mũrĩmo rĩ, nĩ waugaga kaba ũragwo. Ĩĩ, ũhurũkio. Ũhurũkio nĩ kwaga gũthiĩ. No ũtige nĩ wohia mĩthiguiti. Yes, arĩa mokaga na mĩthiguiti and wrapped sweets, thuiti njohe. Tiko. Andũ amwe a rũgongo rĩ, twarĩa eclair twĩ Nairobi. Turu turu. Thuiti ya eclair ĩkoragwo na a heart of chocolate. Twamĩrĩra gũkũ lollipop cia rũgongo rĩ, yarĩ part gekĩrwo kamũtĩ. Ĩgathecererio kamũtĩ-inĩ. Na ndĩarastaga for long kanua. Ona ĩ kanua rĩ, nĩ yamba ĩkeheranwo na kamũtĩ gakweheria mwago rĩ. Ĩgakweheria mwago-inĩ wa thwiti ya kamũtĩ. Yes. Ĩno ya kũhuha biringi rĩ, twamĩona ya Nairobi na nĩkĩo wonaga mũndũ mũgima akĩhuha biringi he lollipop yarĩ na biringi. I remember it. Mũndũ arambia. And as a man eating it, you would look silly tondũ yarĩ ndungu. Yarĩ ndungu. Yetagwo pin pop. Pin pop. Na hau thĩinĩ nĩ yarĩ na ga chewing gum. Yes. Na ũngĩagire kwĩhũga ũgĩkinyĩra chewing gum rĩ, yahota gũgũkarara. Wega biũ. Ka ũtigĩtie kuota. Yes, thwiti ta goody goody acio rĩu okorwo gwĩ kĩndũ ona andũ amwe marĩa marĩ akũrũ mũno na marĩa makĩgũrĩra ciana ciao nĩ chocolate. Chocolate. Na ti drinking chocolate. Ti ya gwĩkĩra cai-inĩ. Ĩrĩa ĩtagwo, what is that company called? Cadbury. Yes. No mũthĩ ndĩrĩ raithi. Hapana. Chocolate. No. Andũ amwe twarĩa chocolate mũndũ ethũkũmĩire mĩaka ĩigana ũna. Kwanja gaka ga kũruta tũ square getagwo dairy kĩ mũthoni, dairy milk, dairy milk na dairyland. Kwanja, ah, nĩkĩ ũrauga we? Chocolate. No rũgongo chocolate ũngĩendeirie aũ ici chocolate yaumaga bei ya mĩgate ĩrĩ ĩmwe. It was expensive. Chocolate is not cheap. Yeah, people would opt for loaf. Na ningĩ nĩ ĩbataraga handling na storage yayo rĩ. Requires care. It has an optimal temperature. Ningĩ tiyo yathi kũndũ kũhehu mũno ĩhane ihiga. Kana ningĩ ĩiguo rugarĩ ĩtwekũke. Ona thwiti iria ciakinyire rũgongo cia mũhĩrĩga ũcio rĩ, nĩ ĩngĩ nao kũmĩtanuka nĩ ta kũrĩa kapeti yetagwo goody goody. No, goody goody was tough. Yes. Ah, let me tell you. Ĩ thaa 9:45.